Thutha wa mĩeri ya gũtara hathara kũrĩ arĩmi icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kumana na ngigĩ cia werũ iria ikoretwo ihofanĩirie mĩgũnda yao, rĩu mbunge ya bũrũri nĩ ĩingĩrĩire ũndũ ũyũ thutha wa igeria rĩa thirikari kũhũrana na ngigĩ ici kuoneka rĩgondereire. Mũthĩ mbunge ya bũrũri nĩ yendekithirie kwanĩrĩrwo kwa ngigĩ ici ta kĩng'ũki gĩa bũrũri, makĩria nĩguo kũhotithia thirikari kwerekeria hinya wothe harĩ kũng'ethanĩra nacio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka mbere ya icũngĩrĩirie ng'aragu nene matukũ-inĩ tũrorete. Ni wakati sasa hili swala la nzige litangazwe kama janga la kitaifa hapa nchini Kenya. Idara ambayo inahusika ziweke vichwa pamoja ili tuweze kupata suluhu ambayo ni thabiti ya kuweza kutusaidia kupambana na hili janga. Ngigĩ ici cia werũ ciaingĩrire bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Somalia mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku na ikoretwo igĩtamba kaunti itiganĩte. Mũigana wa kaunti 17 arĩcio ngigĩ ici ciĩrĩkanĩte gũkorwo irĩkĩtie kũhofanĩria. Kaunti cia Kirinyaga na Kisumu arĩcio cia ica ikuhĩ gũkorwo ihofanĩirio nĩ ngigĩ ici. We are looking at a scenario where these locusts are going to infest every part of this country, Honorable Speaker. Honorable Speaker, the interest of Kenyans are ventilated through this House, and it is the interest of this country that these locusts are combated once and for all, Honorable Speaker. Harĩ mũtaratara ũrĩa ũtemanĩirio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Tharaka George Murugara, ambunge nĩ mokĩrĩire minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Peter Munya makiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake harĩ kũng'ethanĩra na ngigĩ ici, gũkũ makiuga thirikari ndĩonanĩtie kĩo harĩ kũng'ethanĩra na ngigĩ kuma rĩrĩa ciaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ mbunge ya Senate yathĩte Munya gũgekinyia mbere yao mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ nĩguo gũtarĩria mĩbango ya thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ngigĩ ici. You've seen it more of a fight of the cabinet secretaries. And every time, whether it is the former cabinet secretary or the current one, they speak, then you even wonder whether there was any consultation or any advice of a professional before they gave their views, Mr. Speaker. Honorable Speaker, I want to urge you, and I know you have the powers, Honorable Speaker, maybe by your direction, this country is going to be saved of these locusts, Honorable Speaker, and I will want you, Honorable Speaker, by the close of this motion, Honorable Speaker, that you order that the CS for Agriculture appears before this House to be able to tell Kenyans what plans he has put in place to ensure that these locusts are killed. Harĩ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.